Mwiroreri witũ twĩna mwanake ũrĩa wakwa akĩnyita makisi ciathĩ biũ kĩgeranio-inĩ gĩake gĩa KCP Kenya ng'ima, na nĩtũngĩenda kũmenya ha marĩtwa. Mwanake no ũgĩtwĩre marĩtwa maku? Okay, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Jackson Kamande, mwanake wa nyina Gathesha, na gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua. Na nĩkĩĩ mwanake wa Gĩkũyũ ũguo wĩna nginya nderu? Ona aranjũria atĩa we, nderu nĩ rũruka rwitũ, hau ndirona mahĩtia hau. Okay, niĩ nĩ niĩ mwanake ũcio maigua ndagwa kĩgeranio ndanyita marks ciathĩ biũ Kenya ng'ima, tondũ nyuma na marks 52. Na ũmũthĩ nĩguo ndetĩkia atĩ thimũ ĩrĩa ya Mũgĩkũyũ yugaga atĩ no ũrere kana ka Ngarĩ gagakũgarũrũka, ndiretĩkia atĩ kĩu nĩ gĩthomo gĩakwa kĩa mĩaka ĩnana kĩa ngarũrũka ũguo. No ndikwĩrira mũno, tondũ ndamenya nĩ ndauma na kũmenya kwaria Gĩthwaĩri, na no njokie nginya cĩnji thaa ici, ndirĩ mũru mũno.